Good. Thank you. Tukathiĩ na mbere na ndereti twĩna Liz Wanyoike wa thukuru ya NIBS arahotanire ngerenwa ya Ernest Young East Africa ya gũkorwo arĩ mwonjoria wa mwaka wa 2018 na harĩ mbica-inĩ icio tuona rĩ nĩ twakuona mwena First Lady Her Excellency Margaret Kenyatta akwĩrire atĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ mwaragia nake mũtumia ũcio wa mũthamaki rĩ nĩ mũtumia wĩ ngoro njega mũno mũno niĩ rĩ ndĩmwĩrĩra ũgĩra ũguo ngauga ũyũ no nyende one day rĩu nĩ ndangĩhĩtũkire kũrĩ mwana ũmwe wakwa ngahana ũhihie gakinya hĩndĩ ĩyo tondũ nake nĩ mũndũ wendete gũteithia mũno nĩ arĩ program ĩretagwo Beyond Zero maũndũ maragĩkaga rĩ nĩ maũndũ ma gũteithia mũno mũno especially na kũrĩa kũrĩ na andũ arĩa matehotete na nĩ nda participatire mũno last ĩno ĩrĩ kuo ya this year nĩ ndathire kinya State House kũmũtwarĩra kĩndũ gũteithia kũmũteithia tondũ nĩ erutĩire na nĩ mũndũ ngĩikara mũciĩ o gwake oro ũguo na arĩe na nyue no nĩ aumagarire na agoka kwenda kũmenya mathĩna ma andũ kuona harĩa angĩteithia ũguo nĩ mũndũ wa andũ na nĩ ndakenire mũno mũno na gũkorwo twĩ nake ũguo tondũ ndiakoretwo ndĩ na opportunity ĩyo tondũ ndiumagĩra mũno tiga nĩ gũkũ mũnyonaga wakinya na kũu ndikoragwo nĩ njeraga andũ atĩrĩrĩ niĩ andũ akwa nĩ aya me haha the common person and these are the people who need me nĩ wanyita kamau na kũu igũrũ andũ acio matikũ need no ndĩmanyite arĩwe no rĩu andũ arĩa marabatara rĩ rĩu nĩ aya the company person kũrĩa twaumire gĩcagi kũrĩa twatahaga maĩ rũĩ kũrĩa twaunaga ngũ andũ acio na tondũ makĩrĩ o kuo rĩu nĩ unĩte ngũ na ũgataha maĩ woi harĩa angĩkĩenda haitũ mũciĩ karĩa kau getagwo atĩa ta ndirikani aikĩragwo getagwo kanorero harĩa twathiaga gũtaha maĩ tondũ kwanyu gĩcagi nĩ kũ nĩ kĩrĩa-inĩ kũrĩa twarereirwo gũciarĩrwo gathukĩ-inĩ no gũkũrĩra kinya high school na college nĩ getha hike rĩ ndakũrĩire kĩrĩa-inĩ rĩu kũu tikuo mũirĩtu agĩkorwo arĩ mũirĩtu ũkũhota gũkua mũtũngi na kũgetha kahũa ta rĩu kahũa nĩko niĩ ndĩraigua kahũa gakĩrũĩrwo ngamaka tondũ nĩko gatũthomithirie ithuĩ twagethaga kahũa na tũkarĩhwo rĩmwe nĩ baba arĩ mwega mũno mababa mothe kũmahana baba ma niĩ ndiendete kũngĩhana mũkaruta wĩra kwanyu mũgũnda na baba wanyu akamũrĩhana no mũkũrĩa kuona na mũrĩhĩre thukuru ĩtagwo motivation ũraheo mbeca irĩkũ ithe ti tondũ ya gũthiĩ kũgũra thwiti nĩ getha ũkene you have no idea ũrĩa mwana akenaga mathĩna marĩa wahĩtũkĩire mahĩna marĩ maingĩ mũno baba kũhũ hĩndĩ ya emergency tũgatigwo twathiaga tũtarĩ iratũ na gũtuĩka andũ arĩa noguo mathiaga rĩ andũ meciragia ithuĩ tũrĩ hau kaberambere no twakorwo na thĩna mũingĩ mũno haya nĩ wageithio nĩ Joe Modia aranjĩra ngeithĩria my principal good nĩ mwega mũno na socializing good advice na aranjĩra ngwĩre tũmwendete mũno ũyũ nĩ Joe Modia arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo itũra rĩa Rũirũ ngoda gũkũria atĩa tondũ tũrorete kũrĩkia ndagĩka nĩ irarega tũthiĩ na mbere mũno gwĩciragia nĩ twari ho ĩno ĩrarigĩtie awodi ĩno ĩrarigirie ĩno ĩrarĩ about is it 2 weeks ago ĩyo nĩ top woman in business rĩ ndaheirwo iheo igĩrĩ hau ngĩheo top woman in business na menye business yakwa ĩgwĩkaga mũno nĩ tondũ wa gũcoka kũrĩ andũ ndĩigwĩkaga nĩ tondũ wa mbia irĩa irauma kũu nĩ ona mbia ciothe nĩ kũrĩinvest thĩinĩ wa college nĩ getha hote kuoya andũ aingĩ na hote kũmahe the best kĩa mbere kĩarĩ top woman in business na kĩrĩa kĩngĩ kĩarĩ trailblazer no niĩ ndaheirwo among all arĩa marĩ biacara ya kuonania atĩ niĩ wĩra wakwa nĩ kũ pave way for the others na rĩu rĩu mũndũ ũrĩa ũthiaga mũtitũ-inĩ ũgathiĩ ũtinĩtie mĩtĩ aya angĩ magĩũka rĩ they are walking over noguo nĩguo ingĩenda andũ anini both men and women mũmenye atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ mũhũthũ wa gwĩka biacara one thing nĩwe biacara ĩragwo no mũndũ harĩ cio saying yugagwo ũguo biacara no mũndũ no mũhaka ũkorwo wĩ dedicated niĩ ngoretwo in it up to today no thiaga kũ report obici ngĩrĩ na andũ aingĩ mũno manager ciega marandeithia
na ciana ciakwa ciothe kamau marutaga wira needs ni managers tondu they are qualified tondu ni akwa mahego mushara taya ngi na mundu matha ungikira the withiaga rimwe tena nyonerera uria munene ukoragwo kuria Roiltoni FG okite good okite nda akubite saida ka gikombe gya kahogu atengerete muno 7:30 ane agirigo maroka he has to be there 7:30 na ara marakeigwa ajega Mr. Munene ya Rogers ni makiwito ni kweja ni niwe mutongo ni ni nagwa ni wira muri ni wira turi ni holiday camp na na kiu na kiono kio ni rianya ndaga kuonia ciari eta ciana cia kutweka friends ni gatha ona ngigatwe kuruta wira tau ni adi makaga ona no thie mwaka gakora wira wira no rathi na ndege icio rigere cia mucoto kirekia ni tondo wa matha hari na uhoro wegie we biachara uraciona ti andu ngi ni gukaya marakaya marauga biashara ciethe rutire na kendo muhuko na we ni urakihotanire ngere no cicia biashara ungiuga ati hau madam Miss Wanike riu ri kwina mathina mara ovururi ovururi uri mathina ma ups and downs riu maudu no akona kabuni ira kihingwa ndu makafutwo mawira na iria nene fio na kuria thina wa ndu tugistream line bururi bitu okoni kanjo ni are ni mareheria ndu kuria maikaraga barabara-inĩ magakĩmakĩra maũndũ macio nĩ makahinda niĩ no njĩre andũ mwĩyũmĩrĩrie tondũ thirikari ĩno itũ nao no andũ tawe kana na niĩ na aya me gũkũ magĩtwĩrĩra ũrĩa kũrahana-rĩ nĩ magũtũthondekera na nĩ tũkũhũmũrwo thirikari ma niĩ ndimenyaga thirikari kana nĩ mũndũ kana nĩ andũ tondũ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrora andũ na njĩra ĩngĩ hakuhĩrĩirie nĩ getha mahote gwĩka tũ maũndũ wona wameheria haha matware haha tondu andu acio ni mena ciana mena families mena ki ndianegera tondu maybe ndio maundu macio uria guku ria office kuhana I no ni mbeca ni iraga riu na ningi andu ni indo ciana njani ciukire muno twarehero indo ira turero tunywa turiaga mucere wa plastic kuma China turero atia ngeria ima kansa ni kurwaro mwe kurwaro ni to gothira ntukurwara ni to gothira ni kuria indo itari njega na niguo mucere kuraga ni thiaga moya ngamaka ndathiĩ na kũrĩa kũngĩ ngamaka kahawa majani. Handũ ha kũrĩa mũcere witũ wa mwea. Ile tiguo, na nguo ye mwega. Tũrĩa mbebe citũ cia Rift Valley. I'm telling you. Tũrĩa ikwachi tũ na ngwachi citũ cia Kirinyaga. Na nguo ikũririo. Nguo ikũririo. Na nguo ndĩmendire farming. Ona ndwa nithau my son rĩ, ũrĩa last born rĩ. Ndĩakĩo ndiathiĩte gatanga kũrĩma. Na nĩ arendia spinach gũkũ Emory Hotel. Na atwari akaje ngamwira na mutikamuhe tondu ni director mumuhe tondu ni arehe indo njega na arehwo o ta andu arĩa angĩ no nyita rekei cienda citu mucionererio okorwo ni kũrĩma kũu marĩme mone gwa kwendia matware supermarkets gũtirĩ kĩndũ nĩkĩ kĩrĩa gũkenya gũtarĩ atĩrĩrĩ ta twĩre atĩrĩrĩ tondu ũrĩ kũgwe tondu ũyũ maita merĩ matatũ ndaigua kĩũria gĩoka meciria-inĩ ti andu aingĩ monagia ciana ciao wĩra ũrĩa mararuta na ti andũ aingĩ marutithanagia na ciana ciao wĩra ta rĩu nĩ atĩ tũtindaga nao tũgĩtangatha ũhotaga atĩa andũ nĩ mamakaga ũhotaga atĩa kũrutithania wĩra na ciana ciaku mũtikũhĩtania kũu wĩra-inĩ gũtirĩ ũndũ njĩraga ciari tuĩkai arata niĩ ciana ciakwa twaragia like this ona ngĩtũkora na one of my sons ndũngĩciria nĩ my son twaragia mothe koguo rĩ matinjitigĩrĩte aciari nĩ gwĩtigwo metigagĩrwo ũkaroraga mũndũ ũguo kamworoto kauga rĩguo ĩkĩ ciathire cigĩkũrũkĩra hana ũũ niĩ nĩ kũmaĩ nĩkarinjire na ndamagĩrire rũraya makĩngĩmera matige mawĩra macio mao mũirĩtu wakwa nĩwe wakaga mĩaka ĩyo yothe wonaga she's a structural engineer arutaga wĩra ta andũ arĩa angĩ rĩu koguo rĩ nĩ gũtuĩka arata tũdiscaraga nao kinya maũndũ ma relationships twaragio nao nä kå må ria na wehia atä kå rathiä atä a haha cå hora wa ciana ciakwa ndä ciana gratitude ndä inyanya no the tarä u tårarä na kamwe irä a tårandiäka nä ngå kuonia mbica rä ta tå rathakaga nako so I think ũrĩa twa cũcũ nĩ ciana inyanya ĩni aia ĩni nĩ ũhoro mũnene na ngakena mũno na rĩu rĩ nĩkĩ kĩngĩ mũciari endaga no ciana ciaguo korwo nĩ wacitecaga na kuo kĩmeraga umai na kũu nja mũtirĩ mĩtwe mwega ũhana ũthoguo ũhana nyũkwa ũgwĩciria magacoka magũkuhĩrĩria atĩa indo ciaku ũgĩthiĩ ũguo ciothe magokarwo ndũrĩ na kũrĩa makauma igoka ciendio ona matingĩenda kĩndũ anything to do with you they want to sell what you have okorwo nĩ ta mwaka ũrĩa wa Emory na nĩ ũrĩkĩte kũrĩa kĩndũ kũu wendio ngaiguaga ndĩ mbĩrĩra irĩ kana ndĩ kũrĩa igũrũ ngarora ngona mũkawa nĩ wendirio na ũrĩa tũthumbũkĩte na my daughter tareke tũrore rĩrĩ kũgwa kwa biacara na mathĩna ma mũtumia biacara-inĩ ndiũĩ tũkwanjia atumia rĩ niĩ no njokeria athuri ngatho na cia mwanya
arä a metä kä rä tie atumia marute biacara tondå må thuri waku angä rega ndå ndå ngä ka no angä gwä tä kä ria na kå he rå tha rä u nä å kå ruta atumia meciragia na ngoro na wendo wa ciana na wendo wa bamä-rä koguo akä ruta biacara rä ndararuta we ä teithie araruta ä teithie bamä-rä koguo rä bata nä tå capotwo nä athuri arä a makä rä nao niä wakwa nä angä thiagire na nä getha tå hote kå ruta wä ra na atumia marute mawä ra geriai må no no nawe ndä gakä riganä rwo nä må thuri ndå kariganä rwo nä bamä rä maå ndå macio motherä you can mix no å hote gå tukania kå riganä rwo å rä a gwä ka atä a å kwä banga no atumia rä u ningä biacara tarä u kå u twarä rä atumia kå kå tå rahega å kä heo gä kä a må ico rä atumia maraingä rä nä ta ngiri ithatå arä a marokä te all of them makä enda kå igua makä heo mataro ma biacara no rä u kä u nä kä o gä tå mi kä rä a gä tå matumia mathiä na mbere tondå amwe nä andå anini må no in their 20s må kona må airä tu group ya 20 nä marena mathiä te nä marehetwo gå kå tondå nä mekä te wega na angä makä rä atumia rä u acio makä rä a marika maitå na arä a angä ahaha gatagatä-inä atumia rä u nä ngä ruta biacara rä rä u tondå ndä rutaga ngä ciragia å horo wa ciana ici rä ona gå tuä ka må thee wakwa nä akä njä raga atä å rathumbå ka nä kä nao makaruta wä ra å rä kå rä u nä ndä monetie wä ra meragwo mangä ka atä a mangä ruta build an empire let the children come and work må gå nda rä ma rekeka ciana ciaku ciå ke cioerere no mambe må mathomithie mathome gä thomo no kä o ngoe maå ndå mothe rä u rä tondå å kä rä må tumia rä na rå cinä no ambathe thengi å må thä ndahå må koteti tondå rä u må thä tå twahå må ka tangatanga kä rä weke na handi cä kä na nä kå rä atumia atongoria teti tå gä thurä te na no gå kä rä airä tu marecirie å horo wa å tongoria tarä u he må rä tu å rakwä rä wakaua niä må thenya å mwe ngenda gå tuä ka tarizi wa nyoike å gä nake akwa niä må thenya å mwe ngenda gå tuä ka mweciimiwa na nä tå rakäigua rä a amwe ao maracokete gå tuä ka andå mekå rumana gå cinå rana na kwä rana maå ndå matarä mega å ngä tara atä a atumia arä a marä å tongoria-inä ta waku there is enough for everybody gå tirä må ndå å tagai ngai agayanitie indo na iheo maita maingä må no no ti wega ona korwo no å teti rä ti wega må ndå kwä kaga må ndå ti wega må rutanage nguo mbere ya andå må rä atumia tondå rä u nä wona må tumia ka kaå ndå koru gatuä kaga gakwa rä rä rio må no må no rä u å ngä thoma social media å horo å cio nä å thiä te må no reke ona korwo tå tige twakinya gwa å teti rä tå kenda tå korwo na twä na å personality atä wathiä å kä he andå horo rä nä maragå thikä rä ria as a leader na tondå ona maå ndå macio mwaragia matarä mega rä matimå teithagia no å korwo nä å ä kwaria må no na nä å ä kwaria maå ndå na nä å hetwo kä heo kä u gä a kwaria na gä a no å arie maå ndå mega hå thä ra kä heo kä u gä aku na kwaria na gwä ka maå ndå mega no å cokorwo nä acio må renda kå hå ra kä political rä still no å må hå re na njä ra ä tahana atä a ä tarä personalcigo icio tinjegamarera njä ra ä tarä personal na rä u niä no njeria atumia rä twoni andå tå rä andå dignified nä getha ona thuri aitå magä tå he gä tä ona må thuri waku ndangä enda woneke å gä thiä gå kä ruma arä a ngä haha tondå nake noä athuri o matikä menyagä rwo meciria mao makoragwo mwena å rä kå hata kå ruma na å hå rwo hwairä tondå hihi må hiki å cio hihi nä awe nä amwandimaga tondå nä akä rutaga wä ra mwega so niä no njugire tå korwo tå kä protect even our personalities thengio ä tw ä rä tu tå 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 rekä ra mä buto ya cumä cumä tå mä buto twa cumä cumä nä egå thiä akä onagia andå må konyo mathomagä ra kå rä a gwaku mengagä ra icio rä u itara ona harä a itarona ndigå guothe ndekå humbä ra nä må ndå å gwä ka airä tu othe rä ciana cia matukå maya rä gwä cia må kamna me må ciä marä rie ciana ici cia matukå maya rä mena thä na må no reke ngwä rä kamau niä ona ndä raua thea very strong tondå nä maå ndå maya me nyamå inä ici cia social media na mwana ahingå rä ra aingä ra oya smart nä kuona na makä rutä ra maå ndå maya maraigua maborei-inä mataiguagwo matira moe rä u maingä hä te piå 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 maå ndå ma lesbianship mahoro ma
geta wa taisho gazim horomo horo chora umaha mugo kuko ngo na mwana waku mada igereire ari tuhoria tunya mututu riu ri gutio ndumuge ka tondu it's widespread wate wathu kya mwari guri ena ya friends yake kuri arathi ukura tondu kimumathutha ni no demeraga tere be very very strong na demeraga tere o ndura wothe ureka biurie kiuria tondu ndide ko uri how is it helping me as a future wife. How is it helping me as a future mother? Okoro ni mwanake ri maundu mayo reka ri wahikania ni ukahata gukindiria okoro jumpete hia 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 uri okahikani ohiki ucio ndukaras for more than 1 year tondu ni wamenyerire waganu ugecira ni wahikania ugathina mbere koguo ri ni maundu maingi tungiaria na madam matikire ho thank you na ndingi majira ngure congratulations okinyereho hawo kinyeire ura mwega wakonyitirira andu ethi no he ngi wogwa ati ni Margaret ya biashara nyinge na gutire one mwe ndoragia ndiwe ngweka ati ni gatha nari kamwe tu mwire oke anyone oke anyonari twarandirie auge niki kigiritie niki what is the problem ego kuonako kuri aroiro campus ri ni ngoragwo kuo mri madara ndu magukothe every Monday yo karo iro le gukora omuthenya wa jumatatu legi muno liz ugo horo na ukibatera ndu wothe ngi kwa ithina kama una na the crew haha rimbona ni ngoraga rutu akwa haha makijoya bisa ni thengi muno ndu wa kuheka ihinda gaka na ndu ndu arwe media ukorwe muigitega mugakorwo mena smiles jega and God bless you na muthi na mbere ugo muthi na ngeithia ndu othe itangihota kugeithia thengi muno ni magaitheka ndu mireri ciaku ni jega motaro maku ni mega asante njiraga ndu tita guku kuma guo guku ndungiuma guku ni kundu kwega motaro ni mwaheo ni mwaigua mothe ndaigua wega ni kuhumuka siasa no rũciũ nĩ tũgacoka siasa-inĩ ningĩ tondũ ndĩratanya gwakorwo na mũcimi wa Kĩmari mũmbunge wa Mathioya andũ a Mathioya metĩtie mũcimi wa mwaka ũyũ wothe no nĩ aranjĩrire nĩ akoneka rũciũ nĩ agoka nĩgetha agĩtwĩre cia kwao Mathioya na ngeria cia Mathioya kanjoni ũrĩa ũraina rĩ arĩ ũndũ oĩ wa Mathioya Lizi wanyo ikeno igwe umete Mathioya. Ikae Mathioya mwibere. Jarogwa kide jithutho ucio ni megukorwo na mudugo to Richard Ngatia. Makeri uhoro wa biashara. Ni njetagwo kamau aka ngethe. Na kindu thuire. No mehemehe. Cia goma.